Kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 10 thukuru-inĩ wa mathomo ma thirikari mwena wa Kabete, Commission ya motungata ma maabithaa a borithi ĩrarĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcaria mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru mũno kũrigithatha George Kinoti. Commission ĩno yamũkĩrire mahoya 253 no andũ 10 tu nĩo mararũgire ngerwa ya mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno akĩmagathĩrĩria ta maabithaa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa borithi hamwe na ũthuthuria. All the 10 listed that we are expecting are all serving police officers. They have very wide depth of knowledge on matters of criminal investigation. They are all career police officers, and it is good to see that the time they have invested in their career and building their career has given what they are today, and I believe we'll be able to get those who are suitable to lead our institution, DCI. Ikomia ya arĩa maramereria mata wabici ya mũnene wa DCI nĩ maabithaa a borithi a ngathĩ ya igũrũ na nĩ hamwe na Amin Ibrahim Mohamed ũrĩa ũrarĩ wa mbere kũhũngwo. Amin nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa maabithaa a borithi na anatungata rũhonge-inĩ rwa DCI ta mũnene wa ũthuthuria wa ũici wa mabengi. Wa kerĩ gũikio kabirũ ararĩ Bernard Walumoi Barasa ũrĩa nĩ mũnene wa ũthuthuria kaunti-inĩ cia Gĩcũa-inĩ na Walumoi anatungata ta mũnene wa ũthuthuria kaunti-inĩ cia Gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa bũrũri. Wagatatu kũigĩrĩrwo ratiri-inĩ ararĩ Eliud Kipkoech Lagat kuma kaunti ya Nandi na Lagat nĩ mũnene wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa DCI na nĩ mũtaaramu wa gũtuthũra bomu. Gideon Nyale Munga ararĩ wa kana gũthũrimwo wagĩrĩru wake kũihũria wabici ya mũnene wa DCI kũrĩa anatungata ta mũnene wa rũhonge rwa kũhĩtana na itoi. Munga nowe mũteithĩrĩria wa mũnene wa borithi. Esther Chepkosgei Seronei ũrĩa nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Bomet ararĩ wa gatano kũrũgama mbere ya commission ĩno gũtarĩria wagĩrĩru wake. Mũnene wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi David Kipkosgei Birech kuma kaunti-inĩ ya Nandi ararĩ wa gatandatũ kũhũngwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ Jonyo Michael Wiso kuma kaunti ya Taita Taveta ũrĩa wanatungata rũhonge-inĩ rwa DCI ta mũtaarani wa watho. Wa kanana ararĩ Nicholas Iderika Mwende kuma kaunti-inĩ ya Embu na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩbango rũhonge-inĩ rwa DCI. Kamwende anatungata ta mũnene wa ũthuthuria Nairobi hamwe na gũtongoria rũhonge rwa ũthuthuria wa nenda-inĩ. Wakenda kũigĩrĩrwo ratiri-inĩ ararĩ Paul Jimmy Dabuki ũrĩa wanatungata ta mũnene wa rũhonge rwa borithi matarĩ mĩhaka rwa Interpol bũrũri-inĩ wa Faranja na gũkũ bũrũri-inĩ. Na wa mũico ararĩ ndagĩtarĩ Simon Mwangi wa Nderi ũrĩa nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũgaceru ceceni-inĩ ya Railways gũkũ Nairobi. Ndagĩtarĩ wa Nderi anatungata ta mũnene rũhonge-inĩ rwa Flying Squad. Commission ya NPSC thutha wa gũtiriha mĩhang'o ĩno yugĩte nĩ iganĩire na maabithaa aya ikiuga rũhonge rwa borithi nĩ rũkinyũkĩtie makinya manene kuona ngathĩ nene rũhonge-inĩ rwa borithi iraiyũrio nĩ maabithaa a borithi a mĩaka mĩingĩ. We have met all of them. We've had lengthy discussion about 1 hour, others 45 minutes each, and I am confident that the National Police Service has the right people and ingrown people. Most of them, I think the least have served 30 years and above. All of them have grown with a lot of experience in police work, in criminal investigation. So we have very quality people. Thutha wa commission ĩno gũtiriha mĩhang'o ya kũhũnga mahũri maabithaa aya 10 arĩa mendekithĩtio kũihũria ithenya rĩa mũnene wa DCI ĩkũneana marĩtwa matatũ kũrĩ President William Ruto ũrĩa thĩinĩ wa thikũ 7 egũcagũra mũndũ ũmwe ũrĩa ũkũhiũkia mathaga ma wathani wabici-inĩ ya mũnene wa rũhonge rũrũ rwa ũthuthuria. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru wa mathomo ma gĩthirikari nĩguo KSG kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.